Ona gutuika ni mathingatithitie mitaratara yothe ya kwaga gutambia na kugwatania murimo wa COVID-19 atumia aya anake na airetu marokaga okiroko gutuma masks iria iracoka kuheo aikari a githunguri niguo kwigitira murimo wa COVID-19. Mask ici irathondekwo ni atumia ona andu anini na mokete mundu na mashini yake mundu akamiruta mucie agetekera goka nayo haha nigetha tuhote gutumira andu othe nigetha mahote tuhote gutumira andu agithunguri mask ici anake airetu na atumia aya mari na kothi cia utumi wa nguo na thutha wao kugurirwo ngora ni andu a wendi mwega makambiriria wira uyu uria uramahonia na iguru ria uguo ugateithia hari kugitira gutamba kwa homa ya COVID-19 ndo tutikenereire murimo uyu ere no stir ni roka guteithia tondu turare ore turahingeirwo micie ru ni turokira tugoka tugateithia gutuma Amwe ao mahingite mawira mao ni undu wa kwaga umithio angi nao mari na utaramu wa uthondeki wa mashini na makaga kurutithia wira na riu ni marahota kurutithia kothi ici ciao ciothe wira agire kuhuthira mashini ino tondu ni wira wambire kwaga ngiamba gwetha wira ungi to wira uyu ndoonekaga wa mashini gutii andu aingi matuma O thutha wa corona guka aracokire kuoneka wira niho njokete kuona cia kũrĩa mũthenya wendi wao nĩ kĩganda gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa hama gũkũrio makiuga gwĩka ũũ nĩ gũkwarahũra iganda na ũrĩmi wa mbamba ũrĩa ũngĩhotithia ũtumi wa nguo njerũ bũrũri-inĩ atĩ ũndũ ũyũ ndũkae gũthira ũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gwĩthondekagĩra indo nyingĩ ona nguo cia gwĩkĩra ona ninge iganda cito cia guthondeka material ona migunda ito ya gukuria cotton nigetha ihote gukira na bururi ito hote guthie na mbere oria bururi uyukitie iganda nyinyi iria irathondeka indo cia kugitira murimo wa COVID-19 ihoya nirikitio kuri thirikari igathike watho wa kugiria urehi wa indo iria cingithondekerwa guku bururi-ini kuma nja ya bururi tungeheria uhoro wa importation ya nguo cia mituba andu aya niyo megukorwo magithondeka nguo githunguri no tukorwo twina textile industry ikinya riri ringi yukio matura-ini maingi rina uhoti wa gutura mieke meingi ya mawira thengia ya aria angi thirikari yugite marutaga mawira ma bata ta marigitari na borithi nao akenya angitaya maregete guikara mici-ini kwao niguo moke matume maski ta ici niguo mateithiririe akenya aria angi kwigita hari murimu wa COVID-19 handu-ini ha Inoro TV kuma githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki